Cuba nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo gĩkĩnyita itemi na njĩra nene harĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie makĩria iria ikuangĩte. Maita maingĩ cuba cia ngirathi ciarĩkia kũhũthĩka kana ingĩkua no gũteo iteagwo, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũgwati kũrĩ andũ, nyamũ ona marĩa matũrigicĩirie. Na nĩguo gũthaitĩra thĩna ũyũ, kambuni ĩmwe yũĩkaine ta Kitengela Hot Glass nĩ ũkĩte na njĩra njerũ, kũrĩa marogotaga icunguruma cia icicio na cuba iria itetwo cia ngirathi na kũitua ũguni harĩ mũndũ na njĩra ya gũthondeka thingo, ndirisha ona mĩrango mĩrũmu o ta mahiga kana cuma. Nyũmba-inĩ ĩno nĩyo ĩtũmĩkaga ĩrĩ riko rĩa gũcina cuba na ngirathi ici. Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa igũrũ ũrĩa ũbataranagia gũtuĩkia cuba ici, aruti wĩra gũkũ no gũtema maratema thithino. James Gacuhi nĩ mũruti wa wĩra kambuni-inĩ ĩno na nĩ aratũtarĩria kũrĩa marutaga cuba ici o ũndũ ũmwe na icunguruma cia icio. Ngirathi iria ciateo kuma Impala window glasses nĩcio tũkaga tũka recycle, tũgacicina na mwaki wa 1,100. Twacina ĩgakorwo ĩhana ta ũcũrũ. Ihinda-inĩ rĩa makĩria ma mĩaka 30, kambuni ĩno nĩ ĩhotete kũrogota na gũcina matigari ma cuba na icicio kiro mirioni 2, kũrĩa James Gacuhi aratũtarĩria mũtaratara wa gũthondeka indo itiganĩte ta mbakũri, thani na indo ingĩ cia ũthaka ta mahũa. Ĩkarara gĩkĩhĩa gĩcicio kĩu. Rũcinĩ tũgoka tũgakorwo kĩ molten kana kĩhana ũcũrũ. Hena cuma specific ĩrĩa ĩtahaga gĩcicio kĩu, na cuma ĩyo ĩkoragwo na irima gatagatĩ. The moment wataha nayo, wahuha ĩkahana ta balloon. Ũgoka ũga shape na ngathĩti ĩrindĩtwo maĩ-inĩ, tondũ ngathĩti dry nĩ kũhĩa. Rĩu ngathĩti ĩrindĩtwo maĩ-inĩ nĩ gũkũhe time ya kamũira yanjĩtie kũhĩa ũkongerera tũmaĩ. Koguo rĩu wĩna time ya gũ-shape gĩcicio kĩu. Wacina rita rĩa mbere, ũgũka ũhuhe hanini ta size ĩrĩa ũrenda. Warĩkia kũhuha wĩna ũteithio wa mũndũ ũngĩ hau wa gũkũnyitĩra harĩa nĩgetha gĩcicio gĩtigathire gĩothe harĩa thĩ. Ũgĩkĩra harĩa mĩrukĩ nake harĩa nĩ gũ-shape ara-shape akĩhoragia harĩa base gĩcicio gĩtigathire. Warĩkia ũguo nĩ ũthondekaga base na jacks icio gũkwĩrĩte tool ĩyo, ũgathondeka base. Ũyũ ũngĩ nake ũragũteithia haha nake akagĩra gacicio kanini na cuma ĩngĩ, agoka tũka-attach harĩa base-inĩ. Weak point-inĩ tũgũthondekete ũgatinia na file na tũmaĩ. Wagũtha-rĩ, object ndĩ separate na blow pipe, ũkoya ũgacina. Wacina yahana ta ĩrathiĩ kũhĩa ũkaruta. Ũgoka ũkahingũra hanini na jacks icio, ũkahingũra hanini. Ũgacina rĩngĩ tondũ nĩgũkorwo ĩhorete. Wacina rĩngĩ nĩgetha rĩu o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkaga atĩ ũkĩmĩthiũraga noguo ĩrathiĩ ĩkĩhingũkaga tondũ nĩratuĩka weak. Thutha wa kũhuha, athondeki aya nĩ mateithanagia kũhe thani ĩno ũthiũ wayo. Ũgacomora mwaki-inĩ, ũgoka ũkamĩ-spin hanini, wamĩroria thĩ ũguo ĩtagwo gravitational force. Gravitational force nĩyo ĩtũheaga ka effect keho kahana ka handkerchief. Wamĩkomia thĩ ũguo yakorwo na gakĩrĩa kau ka handkerchief effect kau, ũkamĩoya. Wamĩoya ũkamĩtwara he handũ twĩtaga cooling chamber. Cooling chamber nĩ harĩa ngirathi citũ cihoragĩra. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩ ũthundũri wa indo nyingĩ cia ũgemia wa nyũmba, na haha marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka ndirisha ĩrĩ na mũcoro wa nyoni mũthemba wa peacock. Kĩndũ twĩkaga nĩ kuoya iratathi rĩa plastic. Iratathi rĩa plastic tũkarĩara metha-inĩ, tũgacora design ĩno. Okorwo nĩ ta ĩno, tũkamĩcora hau metha-inĩ iratathi-inĩ rĩu. Rĩu mũcoro ũcio nĩguo ũgũtũ guide ũrĩa ngirathi cikũingĩra. Thomas Kapere ũrĩa nĩ manager gũkũ agatũtarĩria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũkinyagia makĩria ma digiri 1,000. We have electric powered kiln. We also have fuel powered kiln. Indo ici mathondekaga thoko yacio to gũkũ bũrũri-inĩ tu, amu nĩ marĩ na agũri a kuma mabũrũri ma nanja arĩa marehagĩra bũrũri wa Kenya kĩgĩna. Watu wengi sana wa Kenya hawakuwa appreciate hii art yenye tunafanya, hii kazi yenye tunafanya, lakini saa hii mambo imegeuka na Wakenya wanapenda sana kazi yetu na wana appreciate hii art, na actually tuko na market kubwa sana Kenya na which is very good. We are happy. Dhahabu njega no nginya ĩgere mwaki-inĩ, no gĩkombe kana thani ĩyo ũtũmĩraga no nginya ĩgere thĩinĩ wa temperature itanyihĩire 1,000. Nawe mwendi ũthaka, ũngĩenda ngirathi imere mĩtĩ-inĩ, cera gũkũ
Kitengela Glass. Ngiribotera Kameme TV kuma Kajiado, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.